ena six pack uria ati uthekerera nende six pack no lete spaghetti omuthi ndira gasipaka muti kamenya ukona mwanake kauthio ne karia wendaga tall, dark and handsome and something to do for a living. Maundu macio mothe ukona nimo mukarikanira tugathie date. You can also visit one day. Muthenya uria uracera agakwirira nginya nyumba. Muthenya uria uracera kumbe ni kuri ungwisa bici yake. Mwathe kaka muri mwekora. Kumbe ni kuri ungwisa bici. Onawe to your amazement mugasemania murieri ka ugatoga mabeka mathabu ma uria birutanagiria makari kadeo na ndu wamenya ni kuri ungiuka waririkana uria wanathie kuo kamurugira mchere njeri ukautiga hau ugathambia nyumba imagine ukahura nginya duster no gatiga wamianika mugasemania na roho wetagwo almost there. Praise the name of the Lord. Semania na ngero ukona ino niyo nyendaga urie ikirite gaswiri mahipo mukinyokerie mugakoma utuko dumenyaga mudada ne gatuthi mero metutie mwiri tukomaga thamitie kanwa gothe na ni arangorota wajo tuko na bekira ekira t-shirt ya siasa danyanya sio tuko kaiwa ukari uyu na thamitie kanwa gothe maundu maria mapenaga overnight magakurehe into that position of almost there. Maundu ni maigi muno na niĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maretekania na niĩ gũkũ atĩ nĩ marĩ mekora in that position ya the spirit of almost there. Bwana Yesu atukuzwe. Kĩũndũ tũgĩgoka harĩ ũkũrũrĩte no kona haha niho in business, in career, in owning properties. Gaya kareko sokaniriria tufesa wega. Ukona pio no wakinyia tufesa. Ugitonya kwabaria akunengere mugunda na wakenyo mbere wiriragiria. All of a sudden gukaumira kiundu mbeca iria ciothe igathie ugatigwo utari na mugunda no ugatigwo utari mbeca. The spirit of almost there. Bwana Yesu atukuzwe. The spirit of almost there. Kiundu gikauma nako gikagiria ukinye haria wendaga gugakinya. Bwana Yesu atukuzwe. Muthenya wa umuthi Ngai aroguteithia na rita riria kunyitirire hau wonaga ndukahitie thie no maguru maku marangeho na kungihoteka Jesu erehe akorwo ni ukuremwo gwikua ni agukuya gutwareho na Ngai aroguthengeria andu aria makoragwo makuite roho ucio tondu roho ucio koragwo na andu na nio mahiukaga pa ndagikemwe ugatigwo urugamite handu stranded, frustrated, nduri undu hana nduri undu wikaire ugatigwo handu urugamite ugu ni watukanirwo na ndi mundu wahiuka mbere yaku. Any agent carrying the spirit of almost there ndagakinye in your avenues. Ukona mundu na mugabanga na rusi wega na nginya mugathie nginya kwanyu na mugathi kwao na maundu mothe ukona ni megana ni matiga mebanga mundu ukuite roho muru akahetukira reke ngwire no cirahikia kai ucio ukerira urire no riria andwanyu acia mundu akwirite ukarira no riria andwanyu we no wende
ukona uri mwethimu yaje kurego na kwandikirwo I'm busy, I'll call you later na ndari eka uguo ni mundu rahetukire hau aratiga muikiria the spirit of almost there tondu thugero rwaku rwarengerwo hau ni roho cio riu ningi na ni uragite mwihoko na ukaja gwibanga ukaja kinya gucenjia dressing code ukaja kwihumba takatumia go practice tene ukona macokerea manyatha na maregendi na maragendi matinetio guku monanagia mundu tena smoky guku ragendi sio mutiga kiana especially atumia wacheni kuvaa hizo marongi zimekatakatwa huko mutihana wega. Praise the name of the Lord. Okay, kora watigwo in the spirit of almost there. Jesu muthenyo mwana ni honde ndagatuthua tuthomere ni athire agikora mundu watuire akureirwo maitho ni roho wa almost there ni haria no ndungithie use muthenyo mwahurire thimu uyu augite bu uyu angire na thibitari nikioronete ginya kanitha ni ambite kumurema ni pressure kaigwa tongiruga nayo thibitari na kero eno na konio mawodi uyu indo ciothe akonio na director uri ikaraga office eno kumbe ni milioni yake rekwo ndakwira milioni yahiukirwo nayo vua nguse aragia anu ni mukirenyaga aba ni ciathie biso ngamuria thibitari ndirari yake ona ndirari thibitari atwire thibitari ginyoka muruze ni uranyita urauga agitindikwo no ni kindu onete nikio giki but the spirit of almost there yakuetwo ni mundu ikihiuka mbere ya rusi. Bwana Yesu atukuzwe. The spirit of almost there. Kwina andu angikinya family ciao ikurirwo maitho no muginya muhoe muno ikurirwo maitho ni roho wa almost there. Families ukona few it has begun so well ukona few ni guthiete wega piu no indiria mwatu akugacira roho cio ukahiuka mbere ka ugatinithia a very beautiful journey ingiamurehera flowers of life. That spirit ikarahuka na ni wega muno hĩndĩ tukuhoya na andu merute guka service ya mbere ya mahoya. It is working wonders tondu ni turaregana na tugetikira because maundu mamwe ni kureganwo mareganagwo namo and this spirit no ginyo mekomithie deeply in prayer. Wire mwathani ndaguthaitha maitho makwa mona haria ukareka ngakinya. Bwana Yesu atukuzwe. Maguru makwa mona handu mangithie ukarekaga matonye. Promotion yagwetwo wira-ini let me be considered hata etukite mundu wa kunginyia spirit-ini ya almost there. Bwana Yesu atukuzwe. Ndira kithurano gya Kenya kirekagwo miaka mithiru kwi mundu tuonete ni candidate few na tukaetikaniria uyu noe akihurwo bice njaga kwa muhiki. The spirit of almost president witu yaraganete atari guo one mundu muthomu mundu ungiateithirie bururi uyu njata yake yatharirio ni bice. The spirit of almost there. Na ni njuru muno na ni njui maica-ini maku riu nwanjirie kuhura meciria-ini niki kiu kindiriaga. What delays me from entering into what I'm seeing? Tondu spirit yo negiragia ginya mundu atonye destiny-ini. Ukonaga few destiny yakwa ino ngai na haria guku ni njui kwi mundu wanona ngari akona ni weno na agatigirira ino ni yakwa. The spirit of almost there ikahiuka. Bwana Yesu atukuzwe. Ikahiuka
destiny gathio nayo kirio kuonete gathio nakio na gatiga gya guthukiria ginya muturire na gatiga gya kuragira moral ukaga nikio wonaga andu amwe and especially ukondo rugamite wega kiroho ni kuri andu amwe mare magunginya ni guthie na mbere na ukristiano tondu monaga tari ngai wa ma fail not ngai, it is the spirit of almost there na no ginya turegane naguo nigetha tukinye hau tuonaga. Bwana Yesu atukuzwe. Nitiga ni kwiyumia ngai-ini that spirit nenda gutharario tungatiri wakwa ndona te muthigi ugu ni ndawonete yuria the spirit of almost there egikuo ni umwe gikaro-ini kia mabishop gugituika mwana gesu mwamutu wa bishop yago tutua nyeni gigwa dero ai marwa ne makinyu but give us time ndio ginya kiama ni kinya ndikire marwa uyu ne bishop ri na kathima ginya guo ndetere yo muthenya the spirit of almost there ni kurega no erega na guonayo no gathi na mbere na gu pursue that dream that vision ukaga gukwira ngoro hau tondu thina ti aria wa guithirio tori ungiukira. Bwana Yesu atukuzwe. Weni guku makioi mukioi ona guku gukire na thuri moi angaikirie ng'anira the spirit of almost there kehiyoka akeikia daimono muturire wake wahingizanira hau ona ni waga kama igaikirie na nikio nginya Wanjaro ainaga ena stress korwo ne daina Wanjaro igire na thayo korwo ne daina korwo ne daina Wanjaro igire na thayo ani we tumaga ndirikane daina agaikirie daina but the spirit of almost there ekeyoka mbere ore aikirie ndareka aikinye na hiki tuiko. Bwana Yesu atukuzwe. Nguku ni kuli mundu ona akadogo kamenya ila niwe kia hikiri waja musemanite nayo kwitwo ni muthuri waku na muithiki na kahetoka na ngari ndukira muthuri waku no ngoro-ini kana ngari uguo ukamenya no ngiri mwena uriku mwena uri ungi the spirit of almost no ni reganagwo nayo Johana 5 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Si ufungue Biblia. The spirit of almost Johana 5 na rĩrĩ Johana 5 mũhari wa mbere. John chapter 5 from verse 1. Na rĩrĩ thutha wa maũndũ macio Jesu agĩthiĩ Jerusalemu tondũ nĩ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi. Jesu agĩũkĩra na tondũ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi rĩ thutha wa maũndũ marĩa mothe Jesu ekaga rĩ Ngai yake mwarahũra nĩgetha athiĩ itũũra ya Jerusalem. There was a